Mwathani agocwo kiugo kĩa muoyo, mũrĩega mũrĩ arathime. Ũmũthĩ ndoka nĩgetha tũhoere mũndũ wothe ũrĩa wagĩte basic need. Basic need nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ndarĩ na nguo, mũndũ ũcio ndarĩ na nyũmba kana shelter, na mũndũ ũcio ndarĩ ona irio cia kũrĩa. He bamĩrĩ ĩmwe kana he gabica ndona kana gabindiũ kanini ndona ka landlord ũmwe ũrakarĩte mũno nĩ ũndũ wa bamĩrĩ nini, in fact mena mwana ona ũtakinyĩtie kĩndũ ta one year, mwana mũnini mũno. Na landlord ũcio nĩ ekũrakarĩte mũno nĩ ũndũ wa andũ acio, ndingĩmenya nĩ mĩeri ĩigana matakĩrĩhĩte nyũmba, na nĩ ekũrakarĩte mũno tondũ ũrĩa ekire athire amarutĩra mĩrango, na aruta mĩrango acoka amera magĩikare kũu gũtakĩrĩ na mũrango, na acoka ningĩ amera atĩ anga maga gwĩka atĩa, mekũreherwo maina ndoo ithatũ, na akiuma na agĩthiĩ. Na ngaiguĩra andũ acio tha kana ngaiguĩra mũndũ wothe ũragerera ihinda ta rĩu. Ta thikĩrĩria gabindiũ gaka. Teremka naye niweke kwa gari. Eh? Teremka naye. Teremka naye. Wachana na dirisha. Ikileta shida nakuja na mafi ndoo tatu na mwaga huko ndani. Leta hiyo nyundo, nyundo. Mafi ndoo tatu na mwaga nje. Kaa ndani na mtoto Ben. Kaa ndani na mtoto. Ngũhũpũ nĩ mwakaigua na nĩ kabindiũ kena kĩeha mũno, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twaririkana andũ acio othe mena mathĩna macio, kana andũ othe maragerera moritũ ta macio, ta mũtumia ũcio wĩna kana kanini. Ngai nĩ twahoya Mwathani ũrathime ciana ciaku Mwathani, ũririkane andũ arĩa othe matarĩ na basic need God. Twahoya Mwathani we nĩwe ũteithio wao Ngai, na we nĩwe ũhingũraga mũrango thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ we nĩ ũmeciragia meciria mega, nĩ tondũ kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũkinyĩte mũico Mwathani, hĩndĩ ĩyo nake nĩguo Ngai akoragwo ambĩrĩirie Mwathani. Na rĩu twahoya Ngai, bamĩrĩ ĩno ĩrakinyĩtwo mũico Mwathani, ĩraingatwo Ngai, kana mũndũ wothe ũraingatwo kana mũndũ wothe wĩna thĩna Ngai, Mwathani ndahoya Mwathani arĩa makinyĩte mũico Ngai, reke kĩambĩrĩria kĩao Ngai kĩambĩrĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, kĩambĩrĩria kĩna thayũ, kĩambĩrĩria kĩna bũthi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, kĩambĩrĩria gĩa kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani magirie maithori na ũhumbĩre thĩna wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na nĩgetha makamenyaga atĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, Ngai ũrĩ hinya, Ngai ũheanaga, Ngai provider na Jehovah Jireh. Mwathani nĩ wega Ngai nĩ tondũ we nĩ ũmendete Ngai. Baba twahoya andũ arĩa othe mena maũndũ tofauti mũno, especially basic need Ngai, ũmaririkane othe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na weka ũguo ngumo na ũgoci Mwathani nĩ gũgũcokerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahoya favor Ngai kũrĩ andũ acio Mwathani, nĩ tũĩ Mwathani landlord onao no makorwo mena mathĩna mao tondũ rĩngĩ nyũmba icio nĩ gũgĩkomba makombete rũni na nĩ marenda magĩcokie rũni Ngai, no twahoya tha ciaku nyingĩ onacio ririkane ma landlord Ngai, makaroraga kesi ĩrĩa genuine thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩgetha makahota Mwathani kũruta wĩra mwega Ngai ũrĩa ũgũkenagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ we nĩ ũheanaga irathimo ciothe Ngai, na gũtirĩ kĩndũ wagaga ciana iria ikwĩhokete kana ciana iria Mwathani citũraga cikũhoete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ we wĩ mũheani, wĩ mũtugani Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na nĩ thĩinĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo. Twahoya twĩtĩkĩtie. Amen. Mũrathimwo mũno, mũgĩe na mahinda mega. Maũndũ manyu nĩ marathime, biacara cianyu, bamĩrĩ cianyu, ciana cianyu, maũndũ manyu mothe nĩ marathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Baraka.